haria Mairoinya mukomborithagie mwana kindu gia kuria atiguo mukarura guo mururite mugathakara tukenaga muno tukiona muriega atimia ni mahua maitu kwanza ithuĩ Agĩkũyũ na tiga nĩ maũndũ mahitanire atimia rĩrĩa mena kĩndũ mũhuko ona matikũraga katiguo makũraga nĩ thĩna makanjia gũthiĩ ũguo ta matuĩkĩte center bolt tũngĩenda general rĩrĩa maũndũ maitũ makagĩra wona twahe andũ aya bataraitha he ndemu ya Faith na iria ingĩ tũraka mũgĩe na maĩ ma kũrĩma mũgĩe kĩndũ na waru nĩ tũgwĩkĩra factory cia kũmithia na karati na indo iria ingĩ kĩoneki kĩa President William Ruto nani nĩ kĩmwe tu rĩrĩa mũkagĩa kĩndũ mũhuko atimia aya mena itambaya ici tũrenda gũciona tu mũthenya wa igongona thikũ ici ingĩ gũtirĩ gĩtambaya ugathiĩ Nyahururu ũgekĩrwo kĩnyũngũ-inĩ ĩgathiũrũrũkio gathakara katiguo rĩu mũtumia umĩte saluni arĩ mwega akaingĩra nduka ya mũhĩndĩ akamwĩra we mũhĩndĩ ũka nyita ngiri igĩrĩ nengera kĩburana kĩrĩa gĩtagwo kĩnyau mũtumia ũcio wathakara athiĩ na akoneka akĩrĩ mwega katiguo tũrenda bũrũri ũyũ witũ ũcoke harĩa watũraga hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ atĩ mũthuri aingĩraga mũhuko akaruta ngiri 3 akanengera mũtumia wake atakũmwĩra ũrĩa gwĩka nacio nĩ ũndũ wa kũmwenda tu ũmũthĩ mũthuri agĩkũnengera ngiri ĩbangĩirwo nginya change tondũ gũtirĩ mbeca ingĩ mũciĩ ũrĩkũ na nĩkĩo ũrona nginya nyũmba ikĩharagana ngiri ĩrĩa ĩkĩrũĩrwo nĩ mũthuri na mũtumia nacia no korwo Ngai nĩ watũteithie aturĩrie mbura njega na ithuĩ twĩkĩre kĩo mũciĩ ũgĩe kĩndũ mbara cia mĩciĩ nĩ ciakate rĩu niĩ nĩkĩo kĩoneki gĩakwa mũthenya ũmwe na Ngai nĩ agatũteithia koguo ndware yo tondũ nĩ mũrata wakwa nĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ atimia atũmateithia nake ithe mũtiauga mũrenda milioni 3 waziri akina mama tusaidie na wewe utoe milioni 1 na mimi nitoe 2 kwa hivyo na vile uria mwaria wa muciĩ augire mbeca icio tucokanĩrĩrie nengere nyina Gachagua Pastor Dorcas oke amũrehere na mũhunjĩrie nĩguo nĩgetha maũndũ macio maitũ magĩre alafu nĩ mauga nyina Martin harĩ cukuru arakaga ĩtagwo atĩa PCA Mahiga-inĩ Church ithe tiguo na rero tukĩmenyitĩrĩre ithe tiguo na ĩyo nayo ndĩmĩhe ciringi milioni 2 ithe tiguo nĩgetha mũhote gwĩka atĩa gũtindĩka ithe tiguo nayo guild ya Mahiga-inĩ arĩa marakĩrĩ na maitũ na inyuĩ nĩ ũndũ wa gũkĩmũgiria maithori rĩ nĩ ũndũ wa project cianyu hau ndĩmũcarĩria milioni 1 rĩu mũgĩtindĩke nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũtumia ũyũ ithe tiguo rĩu na Teresia Wangechi Mwangi Waduanĩire cabinet ministers wetu wale wamefika hapa generals wetu wale wamefika hapa wale wamestaafu and those who are serving and our senior military officers andũ akia ndege walisha wadu wadaragwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe iria iciarĩre mwathani agocwo rĩngĩ. Najua mimi niliona mama alikuja hapa akapata matatizo sana na Kiswahili. Na mnajua hata mimi bado soma sana. Mnajua masomo yangu iko chini kidogo. Mkubwa wangu rais ako na degree ngapi? 3.
ndimũrũgamĩrĩre thome risala yake ya rambirambi tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mwana mwathĩki thĩ toguo ngĩkire mwathĩka-inĩ ti gai koguo njũkire nĩ ũndũ wa mũthamaki wa bũrũri na nowe commander in chief wa armed forces defense forces ũrĩa mũnene wa general ũyũ witũ na general maya mangĩ anjĩra njũke na ngĩrĩkia nĩ gũthoma risala yake ndũmĩrĩri yake ya macakaya ona niĩ hamwe na famĩlĩ yakwa Pastor Dorcas na ihĩĩ ciakwa igĩrĩ ona niĩ ndiagĩũguo nani na ngacimũ ya kũgiria general na famĩlĩ maithori famĩlĩ ya Mama Martin mũtongoretio nĩ Lieutenant General ndoka kũmwĩra pole ndoka gwĩkora twĩkaga gũkũ Gĩkũyũ-inĩ mũciĩ wĩna kĩeha mũciĩ wĩna maithori tũkanyitana ithuothe tũgoka kũu amwe makarehe ngũ anake magoka makaharĩria nyũmba ya kũhurũka arĩa angĩ makarehe